wakwa muthi wa kimabũrũri wa atumia ukorereire bũrũri hindi ugumirwo ni ciiko kihili cia uhahami wa tuiretu njuragano cia atumia ona nginya ciiko mugaru na watho cia irua ria airetu. Wina atumia macokereire ndeto iria ciari cia tene cia kuruithia twana acio maugere ibu. Mubunge mutumia kaunti-ini ya Nyandarua ni acakaite kuona ciiko cia uhami wa tuiretu cikiongerereka gukiire gutukire. Kairetu karoragirwo o riria kaingira na kwao no hena mbembe haha karanyitwo na kararĩpwo na karatinangio kĩongo. Mubunge mutumia wa Kirinyaga Njeri Maina ni orotete honge cia thirikari akiuga kuri na uregenyuku munene gwakinya ni kugitira muingi na makiria atumia. Ndigwiciria thirikari ni ikarite thi nekoya undu ucio no rito ni undu ndarora miaka ya hau kabere na nginya femicide cases iria ciekuo thaici trajectory iguru muno. Njeri Maina akiuga kiria kihotereirie ihoto cia atumia kwaga gukinyanirio ni gwikirira muhuthia maria mahetukitio ni gatiba ya bururi. Na ndigwiciria ruhonge rumwe rwa thirikari no ruhote kuruta wira ucio no thirikari ni yagite gukua no rito na kuhakikisha ati nima ni turakoro na kihonia kia maundu maya kana mitigation. Ni agathiriirie kuhetukio gwa gatiba njeru mwaka-ini wa 2010 kiuga wari uhotani munene kuri bururi gwata atumia kuona gatiba ino ni yandanduriire atumia mieke ya utongoria. Thaici tukiaria ni tukoragwo na ite cia affirmative action na nie ndi mubunge muthure murugamiriri mutumia ni undu wa katiba ya 2010. Mubunge uyu wa Kirinyaga agiteterithia ati gukorwo na atumia utongoria-ini ni kuhete utongoria wa bururi uthio mweru wa uiganania na wa utongoria utari na muthutukanio. Mutongoria ndathuragwo tu ni undu ni mutumia, athuragwo ni undu ni mutongoria ena woni wa gutwara andu haria kavere. Oho agiteterithia bata wa atongoria othe kurutithania wira atumia kwa arume niguo gukinyaniria mawatho ma kuguna muingi gwata atumia. Na nikio tugaga nginya utongoria-ini wa atumia ni kuri he for she ati mutongoria mundurume no arona nima kwina maundu gender sensitive maria mabati gukorwo makiroro. Tariki 8 mweri wa 3 oro mwaka niguo muthi wa kimabũrũri wa atumia muthi urio kinyanagirio na muoroto wa kwigera kabiru maria makinyukitio kurehe uigananu wa mieke gatagati ka arume na atumia na kweheria mihinga ukuria-ini wa mwana wa kairetu. Ndirakungwira atumia othe na makiria atumia ma Kirinyaga County. Atumia ma Kirinyaga County ni atumia merutagira wira, ni atumia metumaga, ni atumia mari kio, ni atumia mekite maundu maingi na manene. Gerifo Tera Inoro TV Geto Wangari Maria wa Muigana.